Ndakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya gucio ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe witu watuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana muthenya uria turarora uria twagirwo ni kwenda Ngai morito-ini. Ngoma ni etikagiria morito moke thini wa miture itu, ona Ngai ni etikagiria morito moke miture-ini itu, no morito maya makorwo mahana kigerio nigetha Ngai one wendo witu kuri we ri ukinyite ha. Twendaga Ngai orira maundu memega no maundu mathoka tutingimwenda. Twendaga Ngai to ni aratuhe migate no riria akinya mutharaba-ini tukamurira. Kiugo kia Ngai kiratwira ati ni wega twendage Ngai ona maundu magikorwo mahana atia. No ni urutani umwe tuonete ni kuria Jona chapter 2 iria tukoretwo tukirora kimeke giothe uria Ngai onekanaga thini wa morito maria turahitukira na agatuika wa gututeithia. Etwonirira wekora thina-ini riria waingira nda ya thamaki, undu wa mbere cuthiriria Ngai. Riria wona maundu ta makinya mwisho, arata aku matire hakuhi, andu a family matire hakuhi, haha wi wika na Ngai, oya uthio waku na iguru ucuthiririe Ngai. Reke ngwire njira yakwa Ngai ndigakorwo ihingitwo, na maandiko ni maratwira ati uria wothe ugakaira ritwa ria Mwathani ni akahonoka. Tugacoka tukona atiriri gutire kuriku tungiikuruka guoko kwa Ngai gutangetukinyira. Jona akiuga ati ndaikurukire ngikora ndi kuria kuriku muno, no kuu nikuo guoko kwa Ngai kana nikuo moko ma Ngai magorire, na Ngai agituika wa kuhatura na agituika wa kuhonokia. Ndiu ni undu uriku urona uhana mugogo ni munene muno kuri we, ukarigwo kana Ngai no akuhotanire. Ngai no akuhotanire, gutire undu muritu ugirema Ngai. Ngai ni ahotanagira aria mamwehokaga. Na tukiona ati na tukona ati rirahitukira magerio-ini na morito-ini ma muturire ndukana rucikirigiriro. Jona ikaraga akiugaga atiriri ni ndiramenya no ngathie hekaru-ini, nikio Ngai ni aranjigua, ni ndiramenya mahoya maya ndirahoya ti kwira ndirariria, Ngai ni aranjigua na Ngai ni akundeithia. Riria wi hatika-ini na riria maundu marituha, my brother my sister, ndukana rucikirigiriro ya kirigiro giaku giture. Na ngikorwo ari ukuri na mihianano ya tuhu inyitirire, mirekererie, tondu andu aria menyitagira mihianano ya tuhuri ni moragwo ni wega muingi muno kana utugi muingi ungire wao. Niguo iyo niyo lesson Jona athomire thini wa thina wake, na tukeuria atiriri we ni lesson iriku uthomaga thini wa thina waku kana morito maria uhitukagira thini wa muturire. Tugacoka tukona ati ndukananugunike, cokeria Ngai ngatho. Gucokeria Ngai ngatho niwe koragwo injira na ihenya muno ya guturuta morito-ini na mathina-ini maria tuhitukagira thini wa muturire. Riria Jona augire nini kugoca Ngai, ti kunuguna kana gugunuguna kana negene, maandiko makaiga nake Ngai agiatha thamaki iyo igithie gitahika Jona. Ni kuri morito rahitukira muthenya wa umuthi, ugitua itua ria gucokeria Ngai ngatho handu ha kunugunika, my brother na my sister, ni ukuona Ngai ni ukuona thina ucio gigutahika, ni ukuona Ngai agiguteithia kuma thini wa thina ucio urahitukira muthenya wa umuthi. Maandiko matwira thini ibuku ria Thessalonike, na ni maandiko nyendete muno. Thessalonike wa mbere 5 kuma muraini wa 16 ri maandiko maugaga atiriri, kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegetigithiria, cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyui thini wa Kristo Jesu. Mutikanahorie mwaki wa roho, niguo kiugo kia Ngai giatwira. Na niguo Jona ekire. Yo ngwiciria yari formula ya Jona. Ona ndinda ya kiunguyu ndikunuguna, ni gucokia ngatho, kenagai hindi ciothe. Agithie na mbere kuhoya ategutitigithiria, ena mana ena witikio
Ngai nĩ aramuigua. Na to uguo, onenda ya kiunguyu kuria kuriku muno, Jona ndaigana gutetia Ngai, ndaigana kunegenia Ngai, agika uria vasi weratwira mũna 18, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũratũma ũigue ũkĩenda kũnegena kana gũtetia Ngai? Ndũgeke ũguo, mũcokerie ngatho. Kana nĩ ũra-understand kana ndũra-understand, cokia ngatho na nĩ ũkuona Ngai ũrĩa wateithirie Jona agĩgũteithia. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ gũtũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkwenda ona rĩrĩa twĩ moritũ-inĩ, rĩrĩa mathĩna matũkora na moritũ ma mĩtũrĩre. Mwathani nĩ twagĩrĩirwo gũtua itua atĩ no tũrĩkwendaga. Tũtirĩkwendaga tu tondũ nĩ tũheaga mĩgate kana nĩ tũtharaga mogwati-inĩ ma mĩtũrĩre, tũrĩkwendaga kinya rĩrĩa tũrĩkoraga twĩ nda ya kĩũngũyũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa, tondũ nĩguo kĩoho gĩaku gĩatwĩra. Rĩrĩa Jona agũcokeirie ngatho na agĩkũhoya, Mwathani nĩ wathire thamaki na ĩkĩmũtahĩka. My brother na my sister magĩgũcokeria ngatho, magĩkũgoca handũ ha kũnugunĩka, nĩ thengiũ tondũ nĩ ũratha thamaki ĩrĩa mameretie ĩtuĩke ya kũmatahĩka. Reke ũhonokio waku wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Kwenda Ngai kinya moritũ-inĩ na nĩ ũrĩonaga ũhonokio wake. Ngai akũrathime wĩ kĩrathimo, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asanti.